ni ceceni ya Inooro TV. Tugocokere ngatho cia mwanya ota mutugo ni muthenya wa keri wa kiumia muthenya uria tukorwo tugithurima uhoro wigie thuguri biacara ciringi uria thondekagwo kuria thiaga na maumirira maria marehagwo ni ciringi umuthi tukirika thiini wa ruhonge rwa matatu thiini wa bururi wa Kenya ni imwe cia honge iria iturite mieke mingi muno ya mawira iri mieke makiria ya milioni 2 kuri materefa makanga na aria othe mahutanĩtie na thuguri ino ya matatu. Nona kuri ogwo ni ruhonge rukoragwo rugomeirwo ni mathina matiganite na kogwo muthenya wa umuthi tugukorwo na materefa na nyititemi angi ruhonge-ini ruru rwa matatu magituteithĩrĩria gutaukwo hihi ni maundu mariko magikwo niguo gutigirira ati thuguri ya matatu ni agikorwo ikigacira makiria guku bururi-ini ririkana ni tukoretwo tukiona ona county-ini ukigia na gushanio kumana kana gatagati maafisa kaju kana maafisa thirikari county orodo na sako cia matatu makigucaniria stage ona maundu mangi maingi na koguo maya ni mamwe ma maria tugukorwo tukirora muthenya wa umuthi. No ririkane ota mutugo makiria uguo ningi andiki itwa mohoro kuria matura-ini ona ni megukorwo na mweke wa koraniria na athii ene matatu materefa na nginya makaga nigetha tumenye mamwe ma moritu na nginya mawega maria maumanaga na thuguri ino ya matatu ukuria matura-ini. Na koguo no ukorwo ukiaraniria na ithui hihi ukorwo ugitwira kana ni ukoragwo wiganire riria uri kana urathie thabari na ngari ya matatu na hihi ni maundu mariku ungikorwo kiendekithia makorwo magikwo niguo gutigirira ati ruhonge ruru ni rwakorwo rukigacira makiria ririkana no ukorwo gitwirorera imwe kwa imwe thiini wa YouTube na no ukorwo kiaraniria na ithui kugerera 2288 na ni tugukorwo tugithoma ndumiriri yaku kwa ihinda riri mucoke ambia twe mohoro njitagwo Abui wa Macharia. Jitaga muriki wa mwisho kitobo tukumanyithia na njira nguhi maria marathi na mbere na kwiyumiria. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale hamwe na maafitha ruhonge rwa SHA kwa ihinda riri mari mbere ya kamiti ya ugima wa mwiri ya bunge iria irathurima thabari ya ruhonge rwa SHA ihinda ria mwaka umwe riu. Kamiti ino irenda kuigwa kihonia kiria thirikari irethera mihinga iria iyumiritie thabari-ini ya ruhonge ruu makiria hari urigiti wa mirimu ya ihinda iraya iria SHA irorotwo ni kwa kurugamirira muingi na njira igwete. Tugutware kuna njira imwe kwa imwe tuthikiririe uria mitambo yo kana uria mihango yo iratamburuka giterefo kuria kamiti-ini ya bunge. This organization is a medical administrator that is paid some money from the public service and then it pays the hospitals in the administration of I think it was public teachers, public servants and so on. And what has happened that actually they don't pay, like in Tumutumu, there's a large bill. Why we bring it here? All these things are then seen as issues of SHA. So we still have a responsibility as a ministry, as parliament, to find out exactly who these people are and how they are operating. So, Honorable Minister, those are our observations. Maybe we could have grouped them together. But I think in all of them, we see policy, guideline, program issues that cannot be addressed for individual institutions or individual patients, but need to be looked at in a policy, strategy way, and program way. Having made those observations, Waziri, we then made some recommendations based on exactly what you have indicated.
Waziri, which would be more appropriate for you? A response at this point, or we go through to the... No, Chairman... not even response, comments. Yeah, Chairman, let me speak to this document. And as I speak to, I want to bring to your attention to Article 47 of the Constitution, which is read together with a fair administrative justice that requires that one must be given adequate notice before responding to any matter or query. That is the law that this House has passed. And the constitutional and statutory dictates are further codified in the standing orders of our House. Yeah, it is this document you have given me 10 minutes, 20 minutes ago, in my honest opinion. Itoko tukumanyithia maria meariririo kuria kamiti-ini ya ugima wa mwiri ya bunge ya githurima uria mubango wa SHA ukoretwo ugiterefwo ni thirikari ya Kenya Kwanza. Kogena kuo makiri maruto ya university meguthi na mbere na gweterera ona makiria utha miario gatagati ka rugamiriri na ministry ya githomo na atongoria cia arutwo kana aruti a wira kugutha ihiga rita ringi riri mugomo uyu uraingira thiko ya 30 ciama cia UASU na nginya KUSU shugete gutire kindu kingituma makono magicoka wira o tiga thirikari ikinyanirie uiguano wa mwaka wa 2017 na 2021 na kumariha shiringi bilioni 7.9 iria ni ciathire miario ya thiko ithatu ndina ciira maciario na thegia wa minister wa githomo Migos Ogamba kuga ni megukuru makiugithaniria riri arutwo mari ndumaine of University Academic Staff Union KUSU and Kodea. We don't negotiate for sustenance of CBS. That is the responsibility of the government. What the committee also established, that 200 million had been released to universities, and the universities never disclosed to us that they had received 200 million for this CBA. The verification of the 2017-2021 CBA implementation confirmed the outstanding balance of 7,774,630,444, which is less 200 than the figure initially indicated by the unions. And I want to say that we realized through audit that universities had received additional 200, but they never disclosed this figure to the unions. Therefore, if you add 7.7 billion plus 200 million, it confirms our figure of 7.9 billion that we are owed. Yes. This is the message to the whole country. Yes. The strike is going to continue until don't get 7.9 billion. Ogana ko kiama kia UDA nigithite na mbere na kwagirithia kambeni cia ithurano nini iria ciukite kaunti-ini ya Narok ahoraniri makioria aikari na nginya atongoria ukorwo makigacirithia thayo riri kambeni irathi na mbere. Ritana riri rikitio ni governor wa Narok Patrick Ole Ntutu akihorera ndefe muhoraniri wa giturwa kia MCA ward-ini ya Narok Kanyige Kudate uria watanyo gukorwo akiyukia utongoria gicigo-ini kiu kahideni oro kau nake munini wa muikariri gite wa kiama kia UDA thiini wa kaunti ya Narok Leah Ntimama nake ni okariria atongoria amwe wa UDA aria mareherania na kambini cia ithurano ici. All the members of parliament are present. All other people who matters in UDA are present. Why is it only Governor Ntutu who is supporting in that level our UDA candidate? Hiyo ifikie kwa party headquarters. Tunaomba kwa nisani yenu ya kwamba tumpee huyu kijana wetu ambayo anaitwa Kanyinge Kudate. Yeye ndio tumempea peperushe bendera ya UDA. Na nyinyi wakaaji wote, kwa sababu ya ile amani nimelete, nataka kuwaomba kuhakikisha kwamba siku ya 27 Novemba mwekee kura ili tuende tuchague awe MCA wetu aweze kuendelesha pale baba yake ameacha.
Tokira ciegi ugima wa mwiri na watongoria a arwaru kana tungati a arwaru kuri thiini wa kaunti ya Isiolo nao nimekanirire ngirimiti ya uiguano ya gucokereria wira thutha mugomo wa mieri iri iria itwariririe gukorwo kana mihango ya utungata wa uheani wa motungata mogima wa mwiri korwo gikururia na gicigo kinene kana gikiro kinene mwena ucio. Mwandiki wa kiama kia atungati a arwaru kaunti-ini ya Isiolo Martin Muse ugetemedekithia mao maria maracungiriirie mugomo ucio ukorwo ugitafanio ni megukorwo magikinyanirwo ari hamwe na kwandikwo kwa atungati eru arwaru itanjira kunyiha muhatikano wa thibitari-ini itiganite gicigo-ini kiu. We have essentially agreed on a lot of issues that all your concerns will be undertaken, subject to the the conclusion of the budget case which is in court, and essentially and finally, since now we have political stability, it will take largely shorter time to conclude these matters. I encourage all the nurses and all our workers to do their duties diligently and over credible service, because the public service will consider their issues. And imekaa muda hii kwa sababu budget ilikuwa imeshikiliwa na the key factors sile ambazo walikuwa wana demand sana, walikuwa na demand shortage, walikuwa na demand promotion na indexation. Kupitia kwa chairman wa Public Service Board, kupitia wa CS, kupitia CEO, tumeketi tumeongea, wamesaini hii ambayo tunaita return to work formula ambayo imekuwa appended signature na all the stakeholders. So kuanzia sasa, kwa sababu watu walikuwa wamenyimwa, watu hospitali walikuwa wamenyimwa haki yao kwa sababu denial of the services is a very dangerous sector, wamepewa kuanzia sasa 24 hours watakuwa wamerudi kazi wote. Na thutha wa mohoro riu ni imwe kwa imwe nginyagia ndereti-ini itu muthenya wa umuthi na toria tugugutaririe ni ati umuthi turarora horo wigi biashara ya matatu na tugukorwo tukirora mathina kana mihinga iria ikoretwo kuo ruhonge-ini ruru na gutigirira ati ona rugamiriri aria magikoragwo ruhonge-ini ruru rwa matatu ni magituhe njira cia uria magikorwo magika gutigirira ati ni rwagikorwo rukigacira. Na toria tugukwirite tutigukorwo tugitwarithia na mbere ndereti ino turika ni tondu mwena uyu wakwa dina Michael Muturi uria ni dereva no hotwina Night Kamunye uria nake ni kanga kuria mwena wa Kiambu na nio megwikorwo magituteithiriria gutwarithia na mbere ndereti ino. Karibuni sana thini wa Inoro TV. Na gwambiriria nawe Muturi, hi no ukorwo ugitwira maritwa maku utwire kuri ugikuagira na no ugikorwo ugitwira riria wambiririe wira uyu. Nditagwo Michael Muturi wa Gicuki na industry no ya matatu gucia ndina miaka 10 na kindu like 12 years. Na nikoretwo e kambuni kana wira tori ongi tondu ngiambiriria wira uyu ndambiriria ndi Gibokeri kambuni ni ya Metro ndekirire andu ngicoka ngiheo wira wa dereva kumanagia na hau ngiheo wira wa inspector. So ni handu mundu akoragwo okite ukurite. So industry ya matatu ni kambuni na ni wira. Yes. Na hidino hidariria miaka eno yothe ri no uge haria wambiririe ni hori tha ici. Ngigira wira wa matatu ndari muru muno. Ndiari mundu mwega ungiendeka tondu mwanake munini akurikia thukuru na gaikara matura-ini ri ndakoragwo na muturire kana ndakoragwo na njira ironekana kundu angithie na no kore mundu ucio ni akinya handu akambia wiciria no aingirire maundu mangi tondu ndari no ndungi arona no gikorwo totaru ciarirwo tatu kundu takagemi tondu kagemi ni Islam kumanagia na hau ume mugacemania na bururi gucemania na bururi no cemanirie na ngai munene ucemania na murugi kunyita guoko nigetha urugame. So industry ni ya matatu twaingirire tondu hatiri ndungi ukika no gukinya kuria thutha wa maundu guthi bacenjetie ugakora ni kambuni
na nĩ wĩra na nĩ wĩra ũngĩgũkũria koguo niĩ hikanĩirie wĩra-inĩ wa matatũ na nokuo ndũgamĩte thaa ici ndĩna ciana nyingĩ mũno aha nĩ ngatho mũno Night Kamunye agikwenda thoma rĩtwa rĩu wega karibu sana thĩinĩ wa Inoro na no nyende hihi ũtwĩre ũkĩrutagĩra wĩra mwena ũrĩkũ na wambĩrĩirie wĩra ũyũ rĩ na atĩa niĩ ũguo wanjĩtajĩtagwo Night Kamunye na bara manjĩtaga Kamunye nĩ baba niĩ bara ndigarĩte mũno no nĩ hĩndĩ na mĩaka 3 yeah so far so good na otauga mũturia iga kana nĩ ndĩingĩrĩte nĩ kwenda bara tũingĩraga nĩ kwaga otherwise harĩa mũndũ aigua ta wakinya mũico kona rĩu no ingĩrire bara ũtekũmenya kĩrĩa ũngĩ expect hau mbere no tũkoragwo niĩ ndahakwo expectaga anything no bata mũnene ũrĩa ndarĩ naguo nĩ kũruta wĩra nyone kana nĩngota kũrera ciana ciakwa aha hihi no twĩre nĩ tũrona wĩ mũirĩtu mũnini na no nyende ũtwĩre hihi rĩ nĩ mĩhĩnga terĩkũ kana mathĩna ta marĩkũ ũcemanagia namo o mũthenya wĩra-inĩ waku okay nĩ njemanagia na maũndũ maingĩ mũno no nĩ tuge ta thaa ici nĩ menyerete hanini ndĩ mũgeni challenges ciarĩ nyingĩ ta atĩ andũ aingĩ monaga very awkward ndĩ mũirĩtu kũruta wĩra wa bara na no matimenyaga kĩrĩa ngereire nĩgetha nginye handũ no tondũ nĩ ndoĩ gakorwo ngĩhana yani ngĩyũmia ngĩmenya kĩrĩa kĩndehete bara na nĩtũgeragĩra challenge nyingĩ mũno wĩ barabara-inĩ ta kũgio nĩ thigari especially thigari na kanjũ tondũ makorwo mahana karĩ gũcindana makorwo magĩcindana monaga maruni makona mbeca mona maruni rĩu nĩ ngari cia ikanga monaga maganga makona mbia so ni matuheaga hard time muno but tunavumilia tu nitwĩyũmagia tukaiga thĩ kĩrĩa ndona ũmũthĩ rũciũ gũtiga ũkĩra ũrĩa gũtukire mũtũrĩ mathĩna maya nomo na inyuĩ mũcemanagia namo mathĩna ma borithi na kanjũ makoretwo marĩ kuo na industry ĩno ya matatũ rĩ at times nĩ yakoragwo ĩkuĩtwo tarĩ ya imaramari na in the first place ukuona mũirĩtu nĩ ingĩra thĩinĩ wa matatũ rĩ wambaga ũkeheria dignity yake koguo airĩtu makona ihinda iritũ mũno na nginya mũirĩtu angĩgakinya handũ nĩ erũgamia rĩu agakorwo nĩ bolden up nĩ ingĩra biũ matatũ-inĩ nĩ akoragwo na challenges nyingĩ mũno to matatũ to borithi to kanjũ they have a lot of challenges na unless rĩu kambuni mũgĩkorwo kambuni ĩmũnyitĩte ĩgakorwo mũnyitĩte inyuothe ta wĩra unapata shida tondũ nĩ ũkora hĩndĩ ĩmwe matereba nĩ marenda gũthiĩ na selected conductors out of some gains na korwo we nĩ werũgamia waiga ndũrenda gains nĩ gũikara kũu ũtarĩ ngari so unless there is a system ĩrĩ gũkũiga we wĩ mũirĩtu ĩno nĩyo ngari yaku na ndereba ũrĩa woka nĩwe mũkũruta nake wĩra some of them go through a lot yes na rĩu inyuĩ mwĩta matereba rĩ nĩ njũĩ tiga ũhoro wĩgiĩ rĩu ũrĩa mũrutaga wĩra kũrĩ ona nginya mũingĩ mwĩkaga atĩa kũmagitĩra ũrĩa kũrĩ rĩ mũingĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ kũhandle tondũ it is a multitude ona na o mũndũ nĩ arĩ mindset yake agĩũka ngari-inĩ ya matatũ aroka na mindset nĩyo he or she's right nona rĩu mũndũ ũrĩa angĩũka agũkore nawe mindset yaku ndĩrĩ settled nĩ wĩra gũkire na mũndũ ũcio no kĩahana ũguo rĩ nĩ ũkoraga nĩ hagĩa na ngucanio na ngucanio icio nĩcio ũkoraga ũgakora atĩ ta rĩngĩ ikanga na ndereba na mũthii nĩ marũa kana nĩ magucania ũgakora ikanga na mũthii tondũ most of them we have a problem na tukiuma rĩu ũhoro wa cash tukĩingĩra cashless ũgakora ta rĩngĩ mũndũ aratũmĩrwo mbeca direct gũtirĩ na system ya ĩno ya igĩrĩte ku ya cashless andũ mũndũ rĩu nĩ aratũma mbeca atili-inĩ kana kĩndũ ũgakora mũndũ nĩ edit message how will you deal with such a passenger na mũndũ ũcio nĩ ruthless wamwĩtia message ndangĩkuonia so matatũ ũgakora nĩ kũndũ ũrakora kwĩna ma challenges maingĩ mũno na ũngĩkorwo ũtarĩ set nĩ wĩra ũkire ũkorwo nĩ waingĩra nawe wĩra na stress yaku ĩgakorwo very hard mũndũ gwĩtwo Kamunye nĩ wonaga mũingĩ hihi torataũkwo nĩ wĩra wanyu andũ acio matitũerewaga nĩ tũmendete nĩ customers itũ no niĩ nyonaga ũrĩa wahĩtirie nĩ wĩra waigire the customer is always right ũcio waigire guo nĩwe wahĩtirie andũ nĩ matũheaga hard time
tondu muthingi kwira ni yake hapo no mwira atire stage ndungicukira haha ndenda kumenya umenye ithue twi rugurwa watho okoro ni ta ngari citu cina namba cia managers na ure ubatie gukinyirwo in case of anything ngari neyo so the moment wera muthi handike kuga at stage mwana kama jibizana hani niwe ithokire kana umuige tondu ona kuya thimu ku make just a phone call mbere yani ndagiaga kaundu ga gutuma wiko atia gatiga ndagiaga kaundu ga guthinikaniria riwe okay nitokeria kumavumiria tondu ni magituheaga wira he no ne njui ni athine aritu especially au ako reverse bia na gutumira M-Pesa tondu na muthingi kwira ni ndatuma akwiraga si uko na simu yako ngari kwitha 33 mundu cio mukumenya territory yake ni uriku ndungimumenya hakuhe othe thiku ici mari hana M-Pesa in fact ni hakuhe othe tondu ni thaici ndi wira thirithito school digire na thaici ndina less than 500 cash no thimu ine ndena kuma ngiri cigana ngiri 6 riu mundu angikwira atiriri rora thimu ine yaku na weka atia iyo muthi ucio ni message kana yuleto ono tumendere aha ugota korotukiothiriria mwene kwa ihinda riri na nyambe na uria uri mucoki na nigetha tukorwo tukimenya nake ni nao na hihi ni riku magukorwo makiaririria mwena uyu ririkana no ukorwo ukiaraniria na ithuĩ kugerera 2288 na nigetha ukorwo ugituhe woni waku wigi ndereti itu muthenya wa umuthi mucoki aba uyukie mwaro Thegumeno wabui togu watararia na ithuĩ twina anyiti itemi o sector-inĩ yo kana ruhongani ru rwa matatu nigetha tugikorwo na ndereti ikinyanĩire kuma miena yothe agani aria ndina omukiro uyu ni eri uria turigainie nake mwena wakwa wa urio ni Nelson Mwangi niwe chairman wa SACCO kana kambuni ikeneta Supermetro ni kambuni ikoretwo ukuini kwa ihinda ni gukorwo gututararia thabari iyo uria ikaire ningi hari na kiama kingi kia ene matatu aria riu makorogo mari ene matatu icio twina chairman ikeneta Cushion Muturi niwe chairman wa kiama kia ene matatu guku thiini wa bururi wa Kenya ona kene ukorwo agituteithiriria gutaukirwo ni uria kiama kiu kia ene matatu wira wao kana ni itemi ririko makorogo makenyita hari ukui guku thiini wa bururi wa Kenya. Karibuni sana. Thank you muno Mr. Chairman Mwangi gwisia tukwanjia nawe mukoretwo ukui-ini kwa ihinda ria makiria ma miaka 10 na kwa ihinda ria miaka 10 maatha ni makoretwo magicenjia minister agoka agacenjia thirikari no yoka igacenjia gathabari kau gakoretwo gaikaire ate hari ukui wa muingi kuhitukira matatu. Thank you Mucoki and thank you ndo kunyitwo geni kwa Inoro TV joka mweka kugeithia mwiroreri Inoro TV ari Kenya na nja ya Kenya. Jitagwo Nelson Mwangi wa Duki ani chairman wa kambuni yo kuwa muingi itagwo Supermetro na ndio chairman wa kiama kia adwa matatu kanene matatu gitagwo Mass Mobility Operators Association. Mucoki wira matatu ngoretwo ndikuo thini wa biashara ino kwa miaka 27 ru irathi guthira. Ekugo maundu maria mothe makoretwo magikika in the last 27 years gikoretwo ndikuo na ndimonete na Supermetro yambiririe miaka 12 irathi guthira. Na niguo twambiririe kana tugenda kioneki gya kwambiriria Supermetro nitondi tuonete kwina mogaruku maria twendaga kurehe thiini wa biashara ya matatu. Mahinda macio ni maria ngari nyingi hindi yo itiakinyagia thii mwisho wa thabari makuaga andu makinya handu matigara andu anini thiini wa ngari dereva na conductor mageciria thabari ni yakinya mwisho koguo aria matigarite thiini wa ngari makerwo moime magathi hi ngari ringi. Mahinda macio noguo dereva na conductor nio mari na hinya wa kuga fare ikurihwo igana atia. Ithuĩ tukiona maundu macio marekuo matiagiriire koguo tukigia na mubango wa kwambiriria kuga fare ni ithuĩ turi dictator ta office irarihio mbeca cigana. Mahinda macio Mucoki ungiririkana wega ndio kana wakire kuo hindi iyo no darikuo arikuo ngari cia matatu cingiakuire andu kure fare mukwiritwo ni mukuriha ni kuongererwo yongagirirwo kugiagire na jamu barabara ngari cikara muno thiini wa jamu fare ni kuongererwo yongereirwo. Mahinda macio ni maria still
dereva na conductors moya wotu just kuma okulia mari o maigire wira-ini wa matatu utakumenya dereva imire nako kandi areruta wira wa matatu kandi areruta wira wa matatu tukigia na mutaratara mwega wa kumekaga sure ati dereva aria turoya ithui ni maroria wira magacoka magoka tukemekithia interview na tukamera maundu maria magirwo gukorwo magika hindi ya mari wira-ini ucio. Conductor the same, tukiana mutaratara wako ya conductor ni aroka akoria wira nake agoka tukamwikithia interview na tukamwira maundu maria mothe agirwo gukorwo agika kana agirwo gukorwo akirumirira hindi ya wira-ini ucio. Undu ucio no gicenjia biacara ya matatu ina we ni tondu ni kwagire na discipline iria hihi itari ku kahinda kau na nikio urona nginya umuthi ni twagire na passengers aria metikirie kioneki gitu na makiambiriria kwenda utungata uria twamaheaga na nikio urona ugi stage ni citu nyingi muno ni ukuona line na muno ya passengers metirire ngari citu kana ni Nairobi kana ni jawa Nairobi okuria bothe turi ni tondu wa motungata maria tumaheaga. Yes ko tutari horocio maki bone muturi ona okerio mandere tuke hari we boto tararia kiama giki kia ene matatu gikoragwo gikiruta uriku hari biacara ino yothe. Yes bwana nishoke muno gwamba gukosoa kidogo marito ni mushiri kushia ni mushiri timuturi pole sana kushia ni mushiri. Yes noguo uga nenie chairman wa Association of Matatu Transport Owners na bado gathiathia hanini ngogererwo gaturwa getagwo CEO Federation of Public Transport Sector. Federation of Public Transport Sector iria twitaga FPTS irehete hamwe association kenda iria cianjĩrĩirie maũndũ ma kũhũranĩra andũ a matatu na so association icio kenda kwanjĩrĩria ĩgĩtagwo ABOK MOA AMO iria Jimar na ici NTA na nginya AMTO ĩno ndũgamĩrĩire Association of Matatu Transport Owners twanyitanirio hamwe ni thirikari ino irari kuo mbere under CS Macharia ya President Uhuru na PS uria wetagwo Hinga Mwaura hindi iria kwa na maundu mokaga ma BRT na hindi iyo nirio thirikari yarorire kiona oyauga kaundu gwatuika association iria yuma consulted ne kwariirio no ino ingeti kugete maoni mayo koguo thirikari ikiuga kwi bata kugie federation irarehe ciama ici ciothe hamwe nigetha maria na ene matatu gutiga ke gutuika ku mundu tigirwo nja na hau niho ndaukire ngithurwo gutuika CEO wa federation iyo nigetha thirikari yaria na ene matatu gutigakorwo mundu kuga ithuĩ nĩ tutigirwo nja ya mibango ya thirikari. So na kuma hau nĩ tukoretwo tukihota gutwarithia maundu wega na thirikari na tukona turathikiririo na bara iria nyingi tukoretwo nacio muno nĩ cia insurance na mawatho magĩrĩirwo nĩ gũcenjio tondu nginya ũmũthĩ tũratũmĩra mawatho mekĩrirwo nĩ mũkoroni koguo mawatho maingĩ muno ta riu ndingikuria gitumi kiria gitumaga muthigari agoka akaingira ngari-inĩ yaku kana akamigucia akamitwara police station na nduri murevire ugiuga niki na mithenya ino twina digital platforms no wirwo ihitia riaku ni riri ingira M-Pesa-inĩ riha 500 wethie wathie kwara raini goti-inĩ niki na magoti mena maundu maingi ma bata ma kuthikiriria na we nduregete ni wetikira ni wathie speed ire tagiriire na nduregete kuriha no mathaa maku matano kana muthenya mugima uguthira ugitwaro police station kuma hau utwaro igoti-inĩ utinde ku muthenya waku urire hau na ndukuregete kuriha. So ni ithuĩ twi advocates ma the reforms iria turenda ciuke maundu a turenda magarurwo ta ma cashless payments ni ndona uria one of the conductors uria ekwaragia mbere itu ni uga nginya ndagika ino as we speak
95 gicunjĩ kĩa 95 kĩramũhe mbeca through thimũ, na ithuĩ ta federation twarora ũguo na association tukona nĩ kwagĩrĩire mawatho tacio mahetũkio nĩgetha ngari ciothe cia mũingĩ ikorwo ikĩhũthĩra njĩra ĩyo ya kũrĩha na thimũ, nĩgetha maũndũ aya tũrona ma andũ gũka magĩtuaga nĩ mekire accident na matiuma ho, ũkorwo nĩ ũrĩhire na thimũ no tũhote kũhetũkia nĩma uma ngari-inĩ ĩyo na maũndũ acio ma cashless. So we are an advocacy body, wĩra witũ nĩ kũrũĩra maũndũ aya magĩrĩirwo nĩ gũcenjio through ngwatanĩro itũ. Mũbango ũcio wa ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma mbeca itarĩ mbeca baribari, ũhoro ũcio nĩ wekĩrirwo mũno mbere ya COVID, tondũ mũtuthũko wa COVID nĩguo na gĩcunjĩ kĩnene watũmire marĩhi maya ma thimũ makorwo makĩhĩmbĩrio na njĩra nene nĩ matereba na makanga. Hau nĩma hĩndĩ ĩyo mũtuthũko wa COVID woka nĩrĩa andũ manjia kũhũthĩra mbeca icio ciĩtagwo atĩa cia thimũ tuciĩte cashless, tuciĩte cashless, nĩrĩa andũ manjia kũhũthĩra cashless, no ũguo manjĩtie kũhũthĩra cashless kaũndũ kau karokire tũrekora, tondũ ũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa thirikari icio ihetũkĩte ciageragia kũrehe kaũndũ kau ga cashless nĩ kwaremete na kwarĩ na resistance nene mũno kuma kũrĩ ithuĩ ta andũ ene matatũ na nginya matereba na makondakta nĩ maregete, no kaũndũ kau ga COVID kuma goka andũ manjirie kũhũthĩra kũrĩha na thimũ. Rĩu ũngĩrora ngari-inĩ ndagĩka ĩno na kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno, ũgakora mũndũ nĩ aheirwo cĩnji nĩ arĩhire ngari no ndarĩ aracokerio cĩnji na nĩ arona hakuhĩ gũkinya harĩa araumĩra, makanjia gũgakĩa nginya ngũĩ gũkahũranwo ngundi, tondũ mũndũ arona ta arenda gũtunywo mbeca ciake na kondakta aheirwo ngiri na ndarĩ na cĩnji, na maita maingĩ ũngĩaheanire ngiri no arerwo ũheire igana. Koguo kwĩ na mathĩna macio mokaga, gwakorwo kwĩna misunderstanding nyingĩ mũno iraumĩra gatagatĩ ka ndereba na ikanga. No rĩu nĩ ũndũ wa kaũndũ kau ka thimũ kũhotithia mũndũ kũhota kũrĩha na no ũhote kuonania mbeca iria ũrĩhĩte, ngũĩ icio nĩ ciathirire na maũndũ ma gwetanĩrĩra cĩnji nĩ mathirire, na insurance nacio igoka ikauga rĩu ĩno nĩyo njĩra, nĩ ũndũ kũrĩ andũ aingĩ mũno metagwo ambulance chasers, metagĩrĩra kũigua nĩ kwagĩa accident handũ akaumĩra akauga ona niĩ nyuma hau, no nĩ tũhotete through kambuni iria iregete maũndũ ma andũ kũrĩha cash, nĩ tũhotete kũ isolate, ũkahota kuga ũyũ arĩ ngari-inĩ arĩhire na njĩra ĩno ũyũ ndarĩ ho. Koguo nĩ kaũndũ tũrĩa rũmbũiya na tũrenda gekĩrĩrwo mũkazo nĩ thirikari nĩgetha gũtũteithia ithuĩ ene ngari, tondũ ta rĩu bwana Mwangi ũkĩcoka kwaria nake chairman wa Super Metro no akwĩre macira marĩa mamũikarĩire we personally ta Mwangi na arĩa maikarĩire kambuni ya Super Metro nĩ ũndũ wa andũ aingĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene makĩria ma 50 arĩa metagĩrĩra accident yĩkĩke macoke moke magatengera hau, ũkaigagua ngari yuma na andũ 40 yuma na andũ 50 na nĩ ngari ya andũ 33 na kaũndũ kau gatũmĩ. Koguo kambuni ya insurance nĩ mona no ĩcirie nĩ kuma na overloading kana yuma na thia ingĩ gũkĩra, na kambuni ya insurance ingĩ ikenagĩra hau nĩgetha ihote kuga rĩu ngari ĩno nĩ ĩgũire nĩ ũndũ yuma overloaded, koguo ithuĩ mahĩtia ithuĩ nĩ tweheria rĩu wekua mũrigo ũcio. No nĩ wona tũngĩhĩmbĩria kaũndũ kau ga cashless nĩ tũkũhota kuga mũndũ ũyũ ndararĩ ngari-inĩ ĩno na nĩ tũtahĩtwo mũno, and actually kaũndũ rĩrĩa ndĩretirwo ndereti-inĩ ĩno ndĩrakenire mũno nĩgetha tũhote gũkorwo na public awareness nĩkĩĩ gĩtũmi kĩratũma tũkorwo tũkĩenda kũrũmbũiya kaũndũ gaka ga cashless, tondũ tene ngari nĩ tũhinyĩrĩirio mũno, aingĩ itũ me njera me kĩng'ong'o, kwĩna andũ tũrutĩte andũ aingĩ mũno kĩng'ong'o na other prison ici ingĩ ci gũkũ, tondũ auctioneer matirenda kũmenya, maroka magakwĩra ta rĩu kwĩ mũtumia wa sako ĩ haha Nyĩrĩ ĩtagwo Sakamuthi, mũtumia ũcio ngari yake nĩ ya kĩndũ 300,000 ka KAS, no atuĩrĩirwo arĩhe mirioni 12 cia andũ maguraririo na makuire gakari-inĩ kau, gatiarĩ na insurance
kare na insurance no insurance ri itirariha claim na ucio niguo wira uri ucio niguo wira wao tumarihaga nigetha mutino ngioneka marihe makaga kuriha ona premiums ikirihagwo ni marihe premium no makaga kuriha claim yoka riu mutumia uyu ungikorwo ginya wira wake wenyewe value ya wira wake ni 300,000 na igoti ria mutuira arihe milioni 12 ria coka riuga ware moni uguo uthii ria go committee civil jail warihirwo ngima araikarire mieri kingongo irabidire twicirio tugwika turoka na cira wiho wakuga kwina injustice irekeka na by the na ndagika iyo twi bunge tukigeria gucenjia mawatho ta macio nigetha ihiga wakoreti kire wira ata kwi ofisi yetagwo ya tigana ya kuriha in case insurance ihigwo PCF PCF ni riko itagwo policy holders compensation fund in case insurance igikorwo ni higitwo to ni thirikari ikimihingaga thuga ya riri policy holders compensation fund niyo yagirirwo ni guka ikarwa macira mara maratuitwo mbere ya kambuni ino ihingo ikariha andu acio riu ndagika no tondu insurance nyingi ni hinge iria cira tuheaga insurance covers andu acio maroka magaguta hari we urihe tondu insurance iria tikiriho na ti mahitia maku na tiwe wamihingire ni thirikari na policy holders compensation fund ye hau ukakirigo wira wayo ni uriku na wariha insurance ni maheago gicunji nigetha kungikauma mutino to cio magoka marihe riu mutumia to cio arohwo arihe milioni 12 na wira wake wothe ungiutukanira na wa 300,000 na karihirwo ngima auction na wakiri mena mbeca cia kuriha ngima wikare prison koguo maundu ta macio nimo matumite ukona federation na associations ikinyitana tondu bare ria twi nayo ni nene muno na nituraga thirikari ino ya kuma thirikari ciothe cia 1960 gukire corona muswada wa kumerera andu amatatu. Thank you. Ndagikeno nio turageria kuona wagiriru nigetha biashara ino ikorwo ikihota kurutika ta biashara ingi bururi-ini uyu witu wa Kenya. Nigukorwo gicutaria Mr. Chairman, mbere ya tuthite kure matura-ini muna wanyu uhoro igi mutatara wa marihi maya matari mbeca baribari ukoretwo ugitelefona na njira etariete wabere juge kurumirira to mitambo-ini ya thimu kana yo muleta cashless ni kambuni ya Super Metro ithuĩ ngwĩciria tũkinyĩtie gĩcunjĩ kĩa kĩndũ 50-60% ya fare iria cirarĩhwo thĩinĩ wa ngari citũ cirĩhagwo na cashless, through cashless na nĩ ũndũ mwega mũno na nĩ ũndũ wa gũteithia mũingĩ, nĩ ũndũ wa gũteithia mwene ngari na nĩ ũndũ still wa gũteithia nginya matereva na conductors ona gũtuĩka ũndũ ũcio ndũiyũkagio wega mũno nĩ conductors na dereva tondũ monaga ta he kĩndũ maratunywo nĩ system ĩno no otoguo chairman yaroiga it is true system ĩno ĩngĩiyũkio nĩ andũ othe ĩgũkorwo ĩrĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ tũrĩ othe. Reke ngũtarĩrie kaũndũ Mr. Chairman, na nĩ nyonete tũ video tũingĩ mũno tũgĩkĩrwo TikTok nĩ njũĩ kũrĩa andũ mataũkenio nĩ ũhoro ũyũ. Athii nĩ makoragwo magĩtunya ndereba na makanga mbeca rĩmwe mũthia karĩha ndimenyaga ũrĩa mekaga message na kaundu kau kahanikaga tondu riri na riu ikanga nditiri na thimu koguo wonio message no kuona ritwa mucoki ni ndari ciringi 40 ukahituka ugathie hari ucio ungi koguo mbeca ikora kaundu kau ni kimungika nigetha gikorwo gicenjia nikio turiga atiriri system ino ya cashless ri ti kuriha through paybill ti kuriha through pocha la biashara ti kuriha through yake ni system iho ya kambuni ambapo wewe wariha ni ya kambuni wewe wariha mbeca cirathii kuri thini wa system iyo ndungihota gwicokeria mbeca icio kana go cancel mbeca icio so wa mbere conductor na driver they are protected
tondu muthii uyu ariha through that system ndari hindi angicoka gukinyira mbeca iriku icio mbeca iria koguo ri igituika embraced igutuika uteithio kuri andu othe then hindi iria muthii we wariha thiini hindi iria ndereva ingira wira system ni yamba yamenya ni ndereva Kamau kana Muna koguo ucio ri hindi iria customer ari hari ni arona customer ni ariha right na yaigira thiini wa system icio mbeca icio there the same conductor kana ndereva uria wingirire ri yaigira thiini wa system ri no ngihota kuruta mbeca iriku koguo ni arona mbeca icio the ngari ire katia irathukuma in that system koguo ni system ino teithio muno kiria kiriho ni atiriri thirikari itu ri ndiri yakinya handu ikenda guteithia mundu wa matatu ku enforce uhoro uyu ni tondu thirikari no ngihota ku enforce kwi hindi twa campaignagira regulator witu NTSA agerie ku enforce undu uyu wa cashless utuike ni watho thini wa biashara ya matatu tondu koro watuika watho mathina maya mothe twinamo no mathire tondu thirikari ni yagirwo ku enforce na yuge thirikari taruegirwa muthi yuge twahe andu a matatu mieri iri kana itatu makoro mena system cio cia kurihaga cashless undu uyu wothe no guthira ungithira so kiria tutari tuona ni goodwill kuma kuri thirikari ya ku enforce uhoro riku uhoro uyu no mathina mucoki thiini wa biashara ya matatu gopu ni ukuhe kahinda kaiganu twari uhoro wa mathina ni tondu mathina maria twinamo ni maingi muno makiria twacokereria no gukirio na mawega o kuu gutiagaga mawega no mawega riu marathie manyihitio ni mathina tugicokereria kahinda gatari araya kwa ihinda ritwa tugutwara kuria kaunti-ini ya Laikipia tunyitane na mwandĩki mohoro gwitwo Githui wa Wairimu atutaririe uria anyitite mirohonge-ini rwa matatu marauga gicigo-ini kiu tucoke tugutwara mukiro uri ungi Ndio muno mwana wa studio na ndege cukiro-ini kinene kia matatu tauni-ini ya Nanyuki kuraturarora na turathi twarithia na mbere ndereti igie ukui wa matatu na ihinda-ini riri gukorwo nginyitanira na anyiti itemi sector-ini ino aria makoretwo magitwarithia na mbere biacara ino makorwo magitwira hihi ri mathina mao maria kare makoretwo makigera ni mari kuhinda makuruta wira uyu karibu sana uyu ni chairman wa matatu cia Nanyuki Cabs etagwo gutira maritwa maku no twire mathina maria muragerera ukui-ini wa matatu ni mariku wa mbere njitagwo Mwaniki wa Gicere ndi chairman wa kiama gitagwo AMTO emanitete Association Matatu Transport Owners ngoragwo the vice chairman Kenya ngima woka mwena wa Laikipia ni ngoragwo ndi chairman wa matatu AMTO thiini wa county koguo ni ngoragwo ngiteithĩrĩria andu a matatu na tukinyitanira representaga kiama gitagwo Nanyuki Cabs na riu twi haha tukienda kuga mathina maria turahitukira thiini wa barabara twerekeire thigũkũ nĩ ikoingĩha ciana nĩ ikohinga macukuru koguo nĩkĩo twĩkoretwo twĩ ĩno ya Nanyuki. Okay, mutitithanĩtie atĩa na thirikari ihinda-inĩ rĩu ũkoretwo ũkĩruta wĩra ũyũ? Thirikari tutitwaranaga ũru tondũ nĩ twaranagĩria no rĩu rĩmwe nĩ gũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno rĩrĩa marekĩra indo ciĩtagwo crackdowns ũkonaga nĩ maranyitĩra ngari yaku ĩgũthiaga Nairobi nĩ ũndũ wa kamahĩtia kanini magaitithia ngari yaku andũ magakũra namba na nĩo makoragwo macereirwo tondu korwo nĩ mathiaga ma stages nĩ magĩkaga free clinics koguo no tuge thirikari handũ ha gũthiaga barabara-inĩ igathiaga gwĩka clinics kwa ma stages no koguo gũthiĩ barabara gũtirĩ ũndũ kũngĩteithia bata nĩ moke stage matigethanĩtie atĩ nĩ makũingata ngari cia andũ matikauge kũndũ magũkorwo makĩnyita ngari cia andũ tondu wanyita ngari ya mũndũ ta rĩu matatu na personal na marori ciothe marĩ kũigua NTSA na thirikari nĩ yarũgama barabara othe madaivataga barabara kana makarũgamia ngari ciao na mũno kũdaivati mabarabara. Yes, thĩinĩ wa stage ĩno mwe wa Gicere kona ngucanio cia matatu hihi nĩ ciathirire na ũhoro ũyũ nĩ wathirire? Stakeholders nĩ manyitanire magĩikara thĩ na makiarĩrĩria koguo gũkũ gũtikoragwo na mbara cia matatu ona gũtuĩka ũrĩa andũ othe moĩ stage hĩndĩ ciothe gũtiagaga
aruti a wira itware andu metaga makanga no riu tutimetaga makanga tumetaga wa staffs magikorwo ati magikaniria kanua gwa kanua kaundu kau makanini ugaona ndi bara koguo stakeholders cio matirwaga no aruti a wira ni marwaga hanini hanini. Asante sana thengio ndio ihinda rĩa kutunyitanĩra na ũngĩ wa mũthia tũrĩa marĩtwa maku na gĩturwa kĩrĩkũ na hihi mathĩna nĩ marĩkũ? Harĩ marĩtwa njĩtagwo Mathengio wa Gĩoko, niĩ nĩ niĩ nũgamĩrĩire nyena Sacco Task Supervisor thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nanyuki. Ithuĩ no tugire ta hĩndĩ ĩno macukuru magũthiĩ kũhingwo no tũrie thirikari ndĩgagĩtindĩke ngari citũ mũno ningĩ na ma crackdown no na ithuĩ rĩu nũkĩmenye nĩ tũkorwo twĩthondekete ngari citũ na matereba maitũ nĩ tũmetaga seminars koguo nĩ matigire okorwo nĩ maũndũ ma njohi gũtirĩ na mũndũ ũnyuaga rĩrĩa aragĩtwarithia ngari na nĩ tũkorwo na discipline na nginya stages na maitũ mothe andũ aitũ makorwo na uniforms na ndereba citũ itikuaga excess. Na hihi kwana na kaũndũ twarĩtie kegiĩ andũ gũtahwo nĩ ma-auctioneer andũ matarutahwo nĩ auction thĩna ũyũ nĩ wathirire? So far tũtiĩgĩte kũigua no ngwĩciria tondũ matirĩ makĩhota ku address ngwĩciria ũrĩa ũguo. Asante sana tũgũkorwo tũkinya hau nĩ ũndũ wa mahinda na toguo akĩigua nĩ atĩ matatũ kana ũkui wa matatũ ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩkinya igũrũ kana ũgĩthiĩ na igũrũ ihinda-inĩ rĩrĩ mathukuru marahingwo na kũingĩra kĩmera-inĩ gĩa thigũkũ na magakĩũria gũkorwo na ũnyitanĩri wa thirikari nao nĩguo makorwo magĩtwarithia na gũtirithia athii na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngetwo Gĩthũĩ wa Irimũ ngĩmũcokeria Mwaroyo studio. Gimuno Gĩthũĩ-inĩ gũtũmenyithia uge wa anyiti itemi mwena ũcio igũrũ rĩgiĩ thũgũrĩ ĩno ya matatũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno no kwa ihinda rĩrĩ ngũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa ndĩrona Ambui nake ethagathagĩte. Tũthiĩ na mbere tũgũcoka tũcokererie mũkĩra ũyũ thutha-inĩ. Nĩ ngatho mũno Mũchoki na ngũka kũrĩa mũturi ĩmwe kwa ĩmwe wambe ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ twaigua tũgĩtarĩrio ũhoro wa gũkorwo andũ makĩhũthĩra njĩra cia thimũ gũkorwo makĩrĩha na uhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo magĩkungia wara athii nĩ ũndũ weyumĩria na no nyende hihi mũtũtarĩrie makĩrĩ ngĩambĩrĩria nawe mũturi wĩta nderebarĩ nĩ atĩa mwĩkaga gũtigĩrĩra atĩ andũ aya matinamũkungia wara kana matinamũkĩria ũgĩ? Ũhoro wa cashless ũkĩambia rĩ no akoraga ikagana ndereba nĩo marebanga makamenya atĩ nĩ marenda mbeca icio cikorwo cikĩingĩra thimũ-inĩ ĩmwe no gakora hau nĩ hagĩaga na gathĩna kanini haha karĩa makĩgeria gwĩka mathabu ma mbeca iria otoguo igua ukiuga ati SACCOs nĩ ciage gũthondeka njĩra ciao kana system ciao cia gũkorwo makĩrogota mbeca rĩ system njĩra ithuĩ tũratũmĩra kũrĩa gwa Super Metro ndereba ingĩra wĩra system wĩra ndereba nĩ worongaga in agacoka agakuua ikanga rĩu mbeca iria ciathiĩ harĩa system-inĩ ĩrĩa rĩ mũndũ ũrĩa ũrĩruta ti ũrĩa wĩna thimũ ikanga nĩrĩo rĩna thimũ nĩrĩo rĩrega atĩa rĩrarogota mbeca rĩgĩconfirm nginya message no password ya kũhingũra mbeca iria cina ndereba unless now they sit both of them marute mbeca iria gũtirĩ mũndũ ũngĩ access mbeca iria no he handũ harakinyĩte hagakorwo he horu mũno ta kahinda kangĩ ndĩrapostete mwena wa Roysambu ta inspector na mũnene no tondũ university metagwo editing hega tũmagĩra getagwo SMS messenger arona na mbere ekirite harĩa rĩ agekira na mbere ga system-inĩ gaka ikamunia rĩtwa rĩrĩa mau yauma rĩ ika-generate message ya kuonania nĩ arĩhĩte mbeca iria mwena wa ikanga ndarĩ na kana mwena ũrĩa mwena thimũ mwena ũrĩa ndarĩ na kĩrĩa no the moment a generate message iyo ĩmũtũmagĩra message thimũ-inĩ yake inbox ĩkonania nĩ arĩhĩte na warora ka message karĩa karauma nĩ Safaricom. That is how they generate the message. Na ũngĩmĩrora nĩ ũkuona unless ũkorwo wĩ very keen ũmenye atĩ mũthenya wa ũmũthĩ code cia M-Pesa ciuma Q43 tarĩu nawe ndũramenya when you pay ũngĩrĩha mbeca na M-Pesa mũthenya wa ũmũthĩ he code ĩrĩa ĩkorwo ĩgĩtũmĩka mũthenya ũcio mũthenya ũmwe nĩ ũkoragwo na code fulani no ũkore nĩ generate message ya iyo message ĩrĩa yaru no unless kukorwo nĩ ikanga rĩikarĩte wĩra-inĩ mũno rĩtingĩmenya no nakorwo nginya acio makoretwo matingĩmenya so ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ nĩ generate ka message karĩa mbeca icio nĩ ciora at the end of the day no ũkora atĩrĩrĩ ikanga na ndereba mauma mainũke na ciringi 1,000 kana ũtanathi mũno rĩ ĩrĩa ya thimũ no kana nĩ ndahera ciringi 50 rĩngĩ okorwo nĩ 50 rĩ ũkũmenya nakĩ
how do ukimenya unless ukorwo very keen or record menya code cio muthe cihana atia ndungimenya tondu mundu uria kunya ka message karonia M-Pesa na thimu yaku ni gwicira ni delete tondu uria mbeca ciraingira ati ndona ki ka message hau no hakoragwo he hall na hau no andu matayagira mbeca so unless you be very keen you cannot ndungimenya riwe ni gukoragwo wi umwe wa kuoya mbeca tatwire atiriri hindi ria ndakuonia message uri na ndakwira ni ndari hari niki kiu gitumaga mutu itikie na ringi na mwena uyu ngiri kuri na andu aria maramukungia ugi okay ni urejekaga mbere yo itanamenya athini ni mahuthagira wara igite namba yako hare display ni koguo tundameraga mundu uri urari hana thimu wi tondu ithe tuthithia cashless ithe tuhuthagira M-Pesa direct koguo ndamera mundu uri urari hana thimu athina mbere na kurihaga njoke ngithomaga message no warikia kurogota mbia ni wekaga ithabu ngari ekuite igana ngari ni 33 capacity kuno menyaga ufuti korwo ngiri 3,300 uzokamenya atiri ndaku andu eri ringi maimira njira-ini nuri ndamenyire watara mbica ni ciroka CRSA ngeheria namba so what I do ni ngari yakwa ihura ndugamaga haria mbere ngathomera thii namba yakwa umenge mathomera koguo othe turu ndiri hoi ni wikira mareka atia ni wikira mareka ni rira hamwe ngirigia kumathomera ndimayaga only 1 minute ya message kuingira ngajia ku confirm message icio haya tondu andu ingine tukimakua kwa muthenya koguo ni moe maritwa maitu namenya theci ni thasi kana theci ni tufatu kuria ciringite runa muno akutira nginya message ya ira so koragwo very keen na very chap u confirm retwa na time retwa na time tondu tiri moto na rutwa message ya ira mundu turakudiragira ira na akwira night sini night no so tukoragwo very chap u confirm message na retwa na kurora cash tondu mundu no wikirire 1 bob hede igana namia kuona euka 1.00 kada kira 10 bob 10.00 uko na kare igana makera nona rutudo ni uramenya uria muthia koragwo hana na short ni yanyue so unakuwa very careful kwa ihinda riri ndenda twambe tuthie kuria mwena wa Mombatha tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Francis Mandi agitutariria kana agitucorera mbica ya uria maundu makoragwo mahana biacara-ini no ya matatu mwena ucio. Francis, mwaro ni wako. Thengio muno ni ndirakunyita na njira iria njagiriru ndi guku mwena wa Gicua-ini kaunti ya Mombatha na thaa ici ndugamite handu ari thiteji ya ngari cia tuktuk na ni tugukorwo tukiaraniria na amwe a matereba aria marutaga wira uyu wa tuktuk matwire ni moritu mariku makoragwo makigerera muno makiria thiini wa guku kaunti ino ya Mombatha tondu tuktuk nicio nyingi. Njoo utatueleza jina alafu utueleze labda baadhi ya changamoto ambazo huwa mnapitia. Unaweza toa kofia tu kidogo sababu ya mwangaza pale. Haya, asante. Nitakushikia hii. Kwa majina naitwa Daniel Khisa. Mimi dereva wa tuktuk kama mnavyoona. Na hapa tunafanya kazi lakini changamoto tunazozipitia ni nyingi. Lakini ndaweza kusema tu chache kwa sababu kila siku tunapoingia kazi lazima uweze kukumbana na changamoto. Changamoto zetu kubwa sana huwa ni haswa hatuna stage. Tuktuk Mombasa nyingi hatuna stage. Tukitengenezewa mahali kama hapa tuktuk chache tu zinaweza ingia hapa, lakini kila mahali penye unapitia unapata kwamba unabebea, mahali penye unabebea ni makosa, mahali unabebea ni makosa, mahali unashukishia ni makosa. Kwa hivyo unakuta kwamba tunapata shida katika mambo na stage. Hakuna stage, pote unaweza kuwa unabebea ni makosa, weza shikwa pelekwa kotini. Sasa unakuta kwamba hiyo kazi waifanya lakini uko katika harakati, yani hauna amani, unaona Alafu cha pili ni hali na vile maisha iko, mafuta iko juu sana. Unakuta ile pesa unapata badala ingie mfukoni inaenda petrol station. Pesa zote zinaenda petrol station. Sasa unakuta labda umeajiriwa, unakuta ni mwenyewe amepata hesabu yake, alafu tuktuk imekunywa mafuta zaidi. Sasa unakuta wewe umeenda hata una chochote. Sasa unakuta unangangana na ile kazi, unapata pesa mbaya hata iwezi kusaidia. Sasa kama mafuta ingeshuka kidogo, ungefurahi sana. Hiyo ni ujumbe ambao serikali yetu inafaa kutusaidia. Labda kwa manispaa huwa mnaenda vipi nao ama huwa mnafanya kazi vipi nao? Kwa manispaa nao pia wako pale kwa ajili ya ile ushuru wao ya kila mwezi.
tunawakatia wale. Tunashukuru gavana wa hapa alishukisha, ilikuwa iko juu sana, lakini sasa hii tunatoa hiyo 800, tunashukuru nayo, na kama anaweza shukisha tena tutashukuru, manake hali ni ngumu sana. Kwa majina ni Abdul Hakim, mwendeshaji wa tukutuku. Changamoto ni zile zile ambazo mwenzangu ashasema hapa hivi. Hatuna parking yani pale hatuna parking kabisa. Ile barabarani picking and dropping pale hakuna. Ile washukisha mtu tayari wabwaga tu ushaokoto tayari. Obstruction wapi kotini? Hawataki kusikiza, hawataki kujua stage unayo ama una stage. Changamoto ni hizo. Mafuta alivyosema, mafuta tukishikishiwa itakuwa sawa. Tutafanya kazi, maana sisi watu wengi sana Mombasa, madereva ni wengi, tutategemea tuktuk. Na labda school fees nini zote zatoka hapo hivyo. Labda kuna ile hali ambapo labda kuna zile tukutuku ambazo zimekuwa zikitumika katika mambo ya uhalifu, wizi, labda hizo zinaathiri vipi katika utendakazi wenu? Sasa hiyo inatuathiri kwa sababu yani mpaka wale clients wengine ambao walikuwa watamani wapande tuktuk washaanza kukataa tuktuk kwa sababu wanaona sasa kwamba wale madereva wote wa tuktuk ni wezi. Sasa hizo wanaanza kuchukua Uber sasa. Waona tupoteza kazi sasa. Changamoto ni hizo sasa. Athegio muno acione amwe a matereba aria makoragwo magitwarithia ngari ici cia tuktuk bakiuga mamwe uritu maria makoragwo namo muno makiria thiini wa kaunti ino ya Mombasa ni kwaga parking kana kundu kwa kuiga tukutuku ciao magithii na mbere na kuga ona aria makoragwo makihuthira tukutuku ici maundu-ini megie oici ni makoretwo makimathukiria wira. Hadire na mangĩ gucokia mwaro na kuri studio andu-ini ha Inoro TV kuma guku kaunti ya Mombasa ni njetago Francis Madi. Ngatho muno Madi nĩ tondu wa gũte uge wa ikari a mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ kwa ihinda rĩrĩ betri ũrĩ hanini tutũre mbirũ cigana ũna no nĩtũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ cioho ndũkehere mĩtambo-inĩ. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Ndire na itanya ria gukorwo ngingirira muturire waku ona uthio waku nie ndire na bata naguo o ta ria nawe utangienda guthie mugaru na watho wa Ratmata. Muriega mareto makwa njitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kĩnangobu itura ria Weru na nitwatũire tuonaga Top Care TV-inĩ wa kahinda karaya. Nitweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩtuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care magĩtwerirĩria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira o nawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Kansa ya nyondo niguo murimu uria utongoretie hari atumia thiini wa thi na o mwaka mweri wa 10 niguo turongoragiria murimu uyu thi yothe. Muthenya wa umuthi tariki 14 wa 10 tabarira-ini ya uria ndagitari turarongoreria ndereti ya murimu wa kansa ya nyondo. Kansa ya nyondo irehagwo niki na no we ugwatini wa kunyitwo niguo. Nyitanira na Wambui wa Muturi mena ndagitari Eric Kihungu tutaukirwo maingi megie murimu wa kansa ya nyondo. Ndukahitukwo ni tabarira ino ya mwanya Dinasara cia hwaini irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Orieo nengari ya matwini na hanu ngende diteji tukenjike kwa komuruko menyekana ni deteti tundunda iwe kuririoni Jitagwo Stanley Njoroge aka Kamurigo ndakunengera skiza ya rwimbo rwakwa rwa Fair hihinya star 860 star 411 hash
Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Uri mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matune ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road. Twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480 Kamakis nĩ milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. No korwo woka guku kuya kindu ate njira niki kingi ugikorwo gika haha pate kuria kianda kinya wici wa karamu wikuo kinya andu bena beta na andu mathomete muno ti kuga guthoma kuratuma andu maiye ti kuga indo kuratuma andu maiye ona andu athomu maragia na turamu. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti na ririkana mwĩroreri wa Inoro TV tũrĩa tũgũkwĩrĩte onawe wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2288 ũkorwo ũgĩtũhe uge waku wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũturi ndenda gũka kũrĩ we twambĩrĩrie harĩa ũgũtigĩire ũgĩtũtarĩria target ĩrĩa mũkoragwo nayo harĩ mũthenya na ũrĩa mbeca ici icokaga kũgayanio. O sako kana kambuni nĩ ĩrĩ target ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩire aruti a wĩra kana conductors na dereva. Tondu ũngĩrora mbeca iria kana mbeca iria ngari ĩyo ĩrabatara mũthenya ũngĩgatuka rĩmwe no wone ta ci nyingĩ mũno, tondu mostly thaa ici ngari iria cirauma kana ngari iria ciragũrwo cirakorwo ci igũrũ mũno na loans bado cirĩ igũrũ, na ũgakora ngari ĩyo nĩ ĩrabatara ĩkorwo ĩkĩiga ciringi 10,000 kĩndũ na 500 per day. Na thĩinĩ wa mbeca icio harĩ na operation fees cia SACCOs na nĩ harĩ na mbeca iria mwene agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyita. Ona Terus Metro is a company with a SACCO inside, na nĩ ũrenda gũkora atĩ wĩ mũruti wa wĩra kana wĩ mwene ngari you need to save because tomorrow is not known. Na hĩndĩ wĩna ngari ya ũkĩiga mbeca icio cia ũkĩiga offload ya tũmĩtaga offload, ũkĩiga mbeca cia ngari rĩ he mathaa marĩa ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩria offload at most thenya wagĩkorwo ũigĩte mbia cia ngari nĩgetha ũkorwo ũgĩbanga na maguta na mĩcara. Tondũ ngari ũgĩka ithabu rĩayo rĩ nĩ ũkorwo ũkĩnyua ciringi 10,000 na kĩndũ, that is fuel. Na ndereva naikaga no mũhaka merĩhe harĩ mũthenya he mũthenya na ndereva naikaga no mũhaka merĩhe na ngari ĩrĩa ĩna operation fees ya kambuni na nĩcio horokĩra mbeca cia mũndũ gũkorwo akĩrĩha loan kana gũkorwo ĩkĩiga mbeca cia mwene cia savings
ndo mbeca icio he ngiri 15 ngiri 10 tuge na 500 ri icio ni cihokaga riu breakdown ya mbeca cia kambuni na mbeca cia mwene wakora tege mundu mwene na roni mbeca imwe cigathi roni-ini so wakora at the end of the day ukinya thanyanya ni tumire mwene balance ile tigarite kwa ngari ni ngiri 15 ri ena roni na hena mbeca cia sako ri cia tigara tuge ngiri 5 ri icio nicio nega manager wake kana watumira mwene ngari yes ndirenda guka kuri we Kamonyo twiri atiriri hari undu mundu gwitwo Muturia gweta uhoro wa inyu gukorwo mukioya itemi riu ria gukorwo mukigeria kuiga kiria kinini murona mukagayania mugakorwo na gia kuiga kwanyu ni gukoragwo guo okay tikiria kinini urona kinegero ngari iyo mukoragwo uritio ni ukumionera mbia icio kana sa of course ndogiuga sa thoni urenda wira uguo ni woe ngari iyo ni ngari ya target no nginya ukinyie target iria wigeirwo priority nene koragwo wambe wethere mwene mbia ciake na wethe mbia cia management na wethe mbeca cia maguta riu kira gutigara nikio nyumo gutugo mukiriha nakio so no muone na no mwege no cia mwene icio cire ciaga na itikanage ni undu wa wira tu no nginya menyerere wira kuno kiambe gire mwene mbeca ciake no nginya coka wethere ngari yake maguta ni indu wa rucio tu wakumikira maguta na ndukona hakoroka rucio rukire mu gutigara na no nginya wethe mbia cia thigari icio cikoragwo cia thini icio no cia thigari tondu gikiruta yani they are always there kune ngima nyumba niko ngimya atiriri ngari ino yakwa ni target fulani mbeca cia management cia mwene ngari cia maguta coke njikire ngiri iguru ya thigari ngiri ino ya thigari ri ni ciothe ni handu hothe barabara no nginya urute kindu okay Kiambu road ni ura nyonete no ratona ikaraga ungiga ithaburi etioka the wa ngiri tondu no nginya uri na Kiambu road no nginya uri na Nairobi they are everywhere wikinya thina saro itambiria mbere meku ugicukithia thi no nginya uri manengera nikio tumi ndimetaga ngiri hako tondu ngiri ni thiraga ni ukuhura uromba kurigo ngigatuka rukire nyimo gutigwo na kio hwaine kira mugutigwo na kio hwaine kio kienyu mwatigwo na ngiri mwatigwo na 500 mwatigwo na ngiri 3 icio cienyu icio nicio cienyu na mbeca cire inyu mwikaga atia mugakorwo ati ni murahota kwiyaka inyu yene toguga ni ukoraga kwi kambuni nginya ciena sako thiini wacio cia aruti a wira kuigithe okay ni personal rejekaga ni ne komenya ati ona ngithi thoko meigana ndingiria rithire urigiria rithire na ndiramenya kana wira ucio ni ukaroka na kiune gifarua no ukome wira ucio ndukana roke ni uria 50 utigie 50 riu ni akonegeragia kuhingura korwo ni sako ndukarigana utigie 10 korwo ni sako ngamenya atiri ndaiga 50 takaga etha ndo thende ngeni na mwaka ndikaga ona ingima kuwe ndikaima moko matheri producer witu etagwo Wangui wa Mwangi muthenya wa umuthi na arenda kumenya atiriri kuma kuri inyu eri na ngwambiriria nawe umuthi ungiga ungirwo maundu mangicenjia no wige biashara ya matatu no mihokere mundu ni ndigeiga na niguo wira uria urutaga niguo ndutaga no ni ndigira kuiga wira wa matatu yani I've been through a lot oni mariongereire no maregereire na maria nyonete na kuna nginya ria ngari rimwe ni cigiaga investors ne tuonaga na tukaigua uru tondu ngari efara irathuka thaa ciothe rĩngĩ nĩ tũthire nĩ tũnyitirwo mũthĩrĩire ngiri igĩrĩ handũ andũ mũigĩre ngiri ciake 5 ngũmĩgira ngiri 3 rũcio kana ĩthiĩ kagagũrũre gũthirire nĩ arirwo 5 mũthĩ arirwo 5 wiki ng'ima Rĩngĩ atĩ no ni invest na wĩra wa matatu kana no hote niĩ ndingĩenda tu wĩra ngĩhoka better tomorrow Muturi weri ukoretwo miaka itanyiire academy uguo na ni wonete miambato na mikuruko Wangui arenda kumenya atiriri no wige biashara ino na umihokere mundu uria mundu ungi akwihokeire matatu yake he undu njugire haria waumirira andu aria wacemania nao they matter a lot tondu no umira kambuni ina sako tondu Super Metro ina sako na no akora makagare na marekira undu wa gukorwo bagisave
na mbeca iria urasave rĩ si very different na management so no ngĩkorwo nĩ kũhota gũkorwo kĩiga ciringi 500 your immediate boss ndakamenya mbeca iria ũsavaga because it is a circle governed by the government of Kenya rĩu rĩ korwo nĩ kũhota gũkorwo kĩiga ciringi 500 icio nĩ 15,000 kana 10,000 mwisho wa mweri he mwaka no atara atĩ ndĩrarĩ wĩra na ndasave 100 kana 100 rĩa twendia Oitara ati ni ukorwo thukumite miaka 3 ri oheo mbeca iria maita 3 ri ona ukorwo kuhota kugura ngari ino nene ukugura kanisa ni handu na wihokere mundu ruga kari hageruni no ukorwo githi na mbere miaka yo jikarite super metro ni njoi ni ndeithikite to ndaigirire ngire ha nyumba ya ciringi 2,500 ndari na riasi yake ndo 17 no tha ici jikaraga gwako you see haria ndaumirire gitoga kire ndacemania nakio ni kianyitire kugo ngigia baba kurenda ngimenya ndakoria baba itu ni yakue riu ati ona tha ici igitua kubatara kindu ri ngukora ndimwira no si haha no so andå arĩa wacemania nao thĩinĩ wa industry o ta ũrĩa thaa icio nawe ingĩoririo njoke nduĩke mwarimũ ndingĩetĩkĩrire reason why tondũ ndagire mwarimũ and I know where the people the teacher went no rĩu harĩa ndaumireire rĩngĩ kora ndigũthiĩ mwena wa ũrimũ koguo no wige biacara ĩno we ndũngĩkorwo biacara ya matatũ nĩ njega na no ndĩmĩrute haya tuthi kuria kaunti-inĩ ya Nyeri tunyitanire na mwandiki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo na nigetha akorwo agĩtũhe uge wa ikaria bwena ũcio wa Nyeri wega kuma guku tauni na ino ni stage ya Rugongo iri itwaraga kana ikuaga athi aria maumaga tauni-ini ya Nyeri magithie tauni-ini ya Nanyuki Nyahururu na Ikuru na Eldoret na tuko tukirora uhoro wigie biacara ya matatu na makiri tuko tukianĩrĩria na aria makirutaga wira thiini wa stage no magitire hihi wira wa matatu ukoretwo uhana atia kwa ihinda riri thengi muno guku ni kwa Inooro TV thengi muno Theuri ni njitagwo Edgar Tonga na tiga guikara Nyeri bado ndi mutwira wa matatu-ini to jikaite matatu-ini sector for close to 16 years na miaka yo jikarite ni ngukwira tene ni wira twarutaga no tha ici ni kura turora micii tene ona ni wahotaga kuris ukauga urenge to ni wamenya ni gukua mwena omwe no tha ici wa mbere gutire na availability ya bia tondu andu ni maharire wa keri maguta mena goro bia iria ingikwira ndingiona ona tiga guthie miaka yo 10 ona miaka 5 mithiru kana ina mithiru bia iria ndatumagira maguta ma guthie na gucoka taha na nyukie tha ici ni one way urakora spend more na maguta na any other expenses gukira ginya kiria urainukia so tene wira wa matatu ni urai na bia no tha ici ri wira wa matatu ni kura turorera atumia micii na kaingĩ to maguta rĩrĩa mena thĩna kaingĩ nĩ gũkinyaga rĩrĩa barabara-inĩ mũkinyaga mũgakĩrĩkana inyuĩ nĩ mũrakorwo mũkĩharas athii kana ngari ingĩ iria cirĩ barabara-inĩ ithuĩ ti kũharas tũkorwo tũkĩharas wĩra nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu nĩgetha ũkorwo wĩna matatu ĩno rĩ nĩ njũĩ ndũĩ atĩ wa mbere nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna marũa ma TLB wa kerĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ signed up na SACCO wa gatatũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna safety belt ngari-inĩ na speed governor no ũrakora ngari iria iroka atĩ kũruta wĩra ũyũ wa matatũ gũtirĩ mawatho irahũthĩra gũtirĩ expenses namo as far as recommendations ya NTSA are concerned wakora ngari o ũrĩa umire Japan kana ũrĩa umire Dubai ĩgoka ĩkaruta wĩra wa matatũ we no nginya wambe wĩkĩre itĩ we no nginya wambe ũgĩe license anga ya matatũ we no nginya na guoka nĩ regulations cia traffic itiafectaga ngari iria ingĩ yafectaga matatu ungiona mundu oka NTSA ako ena ka idea arara ogwo utuku agokira akona he ka idea arondire handu YouTube andu a mbere ako implement ne matatu ndako rogwo tundu wa riri ta riu tha ici no igwite mundu ungi agioka akiuga ati o matatu wikirwo dashcam ta kuonania tari o matatu iko giri bara na ungera statistics cia accidents ukoraga ona ni personal nyingi cikosaga accidents ukoraga most of the time it is very rare ukore matatu na matatu ukoraga most of the time stiga ni road traffic rules andu matakoragwo macioe kana wakora he mundu woka we waguraga kari keru ni nduire matatu ine miaka 10 ni njui ku drive longer than you no tondu nona nenda ku overtake ni urenda kuonania uria wina kio gya ku overtake na ukaigwa accident ni happen
blame game yukaga hari matatu mawatho ma traffic matikome ma traffic per se makome ma matatu na lori and any other so ukona kuhinyaniria gwoka ni matatu o ino no irahinyiririo ikiendwo indo thirikari yeciria kugatambia kurehe license njeru irorokageria matatu no gwoka ni regulations it's only matatus gari ici ngedie kashi ko cikegera rera iguru nini Thengi muno na oguo niguo biacara ya matatu ikihana guku kaunti ya Nyeri gicokia Moro studio ni ngetwo Theuri wa Mbogo. No nĩ ngatho mũno Theuri nĩ tondũ wa gũte uge wa aikari acio a Nyeri kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Mũchoki. Eki mũno Wambui na ithuĩ twacokereria mũkĩroi wa studio twĩna anyiti itemi na mũno tũrĩ mwena wa ũrũgamĩrĩri na rĩu twacokereria nĩ ndigire magĩteta mũno igũrũ rĩgiĩ moritũ marĩa marĩ thĩinĩ wa sekta ĩno. Chairman Mwangi, moritũ kana challenges nĩ irĩkũ? Na matiethĩirwo kĩhonia. Wambere twina moritũ ma kũgwetetwo nĩ chairman na horo wa insurance tukuhutĩrĩria horo ũcio. Twina moritũ ma maguta, thogora wa maguta. Twina moritũ ma aruti aitũ a wĩra na twina moritũ ma ungumania thĩinĩ wa wĩra witũ. Twina moritũ marahutia mabarabara maitũ na mũno mũno congestion ĩrĩa tũkoragwo twĩnayo muciĩ wa Nairobi. Ngĩambĩrĩria horo wa maguta. Maguta nĩ tũĩ wega makoretwo makiongerereka. Na hĩndĩ ĩrĩa marambĩrĩirie gũthiĩ thĩ na 0.11 no kuongerereka marongerereka na ciringi 8 na tũrĩa tuone hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrĩa twĩnayo yo ĩrĩ wathani ndiye kiegeza kwa subsidy maguta na kile mashini for kuma hiyo ile magwa na shilingi for ithuĩ arĩa tũhũraga biacara ya matatu kuma hĩndĩ ĩrĩa maguta mongererekire nĩ twaremirwo nginya nĩ kuongerera fare na tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrĩka o mũthenya na hinyĩrĩrĩkĩte rĩu kuongerera fare na nĩguo wĩgũkire nginya mũthia ũcio agũtuzuia hinyĩrĩria thirikari ĩtũreranĩire yatha okorwo ndĩgũcoka subsidy yethe njĩra ĩrĩa ĩgwetha maguta magwe na gĩkĩro kinene. Nĩ tondũ Mũchoki hĩndĩ ĩrĩa maguta mongerereka mongagĩrĩra indo ciothe. Okorwo nĩ spares nĩ ciongererekire, okorwo nĩ magũrũ nĩ mongererekire, maũndũ mothe marĩa makuhanĩtie no kui na nĩ ta mothe nĩ kuongerereka mongererekaga. Rĩu ũkona nginya cost ya gũservice ngari ĩno nĩ yongererekire. Ũndũ ũcio wa maguta ũgathiĩ ũkaũnyitithania na njoherera cia thengi iria thirikari ĩtũraga yugaga nĩ kũgũithia na itirĩ ciagwa. Ũkona atĩ maroni marathiĩ na mbere na kũgĩa goro, koguo nginya ona ngagũra cirathiĩ na mbere na kũgĩa atĩa na kũgĩa goro ti kũgĩa raithi. Na njĩra ĩkĩro kĩnene mũno. Tarĩu ũngĩrora thĩinĩ wa Kenya tũkoragwo na ngari ta makĩria ma 100,000. Na ngari o ngari one angĩkorwo nĩ kũheana mbeca nini mũno kũrĩ thigari iria twĩ nacio na kũrĩ iria twĩ nacio cia county ndĩaga kũheana thĩ wa ciringi 500. Koguo heanaga makĩria ma ciringi 500 nyihĩtie mũno. Iraheanwo nĩkĩ? Twaigua conductor kĩari horo wa 1,000 harĩa. Wĩke mathabu ma narua angĩkorwo twĩna ngari 100 then we are losing 100 million every day. Nairobi ũngĩnyihia ngari mũno rĩ ona uge wĩna ngari 20. Mbeca ici igĩtio rĩ ũretio tondũ ngari ĩna mahĩtia. Nĩ kaũndũ gokire tondũ ihanĩte tarĩ igoti. Nĩ kaũndũ gokire na gakĩmenyereka na gũkĩhuana tarĩ party ya mũtũrĩre witũ kana biacara itũ ĩrĩa kana wĩna mahĩtia kana ndũrĩ. Ĩmũngĩrega ũhoro ũcio. Rĩu tũngĩrega rĩ no thirikari yambĩrĩirie kuga ũndũ ũcio nĩ yamba yarega. Tondũ wewe warega rĩ taruka doctor nĩ yarega rĩ ngari yake gũtirĩ hĩndĩ ĩkagĩrwo kahĩtia
koguo rituraga borithi koguo ni atia wega ni kuheana uthie na mbere gwika atia kuruta biashara yaku ria kwagirire koguo ri ucio ni undu umwe uratuhatiriria muno tondu ndakwira minister wa kuini we moruta macio to riu kauta kau ni gukuria ungumania kaundu gaka ni koikaine tondu ririkane ungicoka na thutha muno hindi ya thirikari ya Mwai wa Kibaki kaundu kau ni gakinyite handu gakahuona ta gaguthira right na undu ucio uria wakuitwo ni andu nginya aria tukuaga thii na andu othe ri ni mendete kunina uhoro ucio no ndu athirire koguo ti ate ni undu utari kuo wiku na tuonete gwiku tondu wa riri kari maita maigana tuonete nginya thigari cikinyitwo barabara nisikioya mahaki so it is something that is there na kwa undu koikaine koguo ucio naguo no undu umwe urathi na mbere na gutuhatiriria koguo imagine atiriri we no wahatiririo na maguta income yaku ni yanyiha thutha wa maundu macio mothe ri ngiri imwe ni ehera kuma kuri ngari ni yaku yathi kundu kungi na koguo yathie ri gutiguteithia kuguru gutiguteithia guservice ngari yaku gutiguteithia na njira o yothe na ni kaundu ka o muthenya karahuoneka ucio ngiri ni horo ria chamania kugite horo wa insurance ngari citu thaici ni hakinyite handu nginya tukarigwo atiriri bata wa gwikira insurance ni uriku tondu ona wekira insurance iyo ri no ragura goro insurance hede ria ngari yaku yagia na mutino insurance companies matirari ha claims we ni wekirire ngari yaku cover na ni kugura wagurire ugeciria ati murigo uria wa accidents niwe ya urano wa kuona insurance company hede ria mutino ugekika insurance company ikaraga kado ekaga kuriha mundu uritigagiro ru murigo ucio ni mwene ngari nduko na ngari yaku ni yoka yatahwo na yatahanirio hamwe na indo ingi ni undu wa undu utagiru no ukorwo we naguo na twina honge iria ciekuo cigitwo ni thirikari ni undu wa kurumbuya maundu macio mothe turongerera horo wa insurance twina IRA right no ni mahingaga maitho na ni moyo maundu maya mekuo magatuma nginya mundu wagatete insurance yake okiatahwo na thinike tugatwarithirio hathara-ini nyingi muno ithu tuhuraga biashara cia matatu undu ucio ngi ngugitio horo wa aruti a wira no igwe conductor akiuga haria we ona ngikwatia ndangigura matatu no rutaga wira thiini wake wa matatu right ukaroko na atiriri thirikari na tuturite tukaite horo wa kuoya aruti a wira na kuma train tondu taru ukorwo ni tukorwo na college ya ku train conductors mathina maria tukorwo tukigerera muthenya wa umuthi tutingithiagira mathina ina macio tukorwo tukiuga ni wega wira uyu ri ni woyo tari wira no hoyo gitio kiria wagirire ni kuheo okorwo ni conductor ri thirikari ingiuka na mitaratara yuge gutire mundu agatuika conductor wa ngari ya muingi angikorwo ndathiite kothi ya mieri 6 kana mwaka umwe mundu ucio ariumaga kuria oima no ni dunia wira wa gwekate wa kuruta no twende thirikari yoyo wira uyu tari wira ne uhe gitio niguo mundu uri ukaga thiini wa wira uyu ri aroka kimenyaga ni wira ni wira doka the same case applies to our drivers ituri we have special drivers to driver tu we kiumo ko mucoki gutwarithia ngari yaku ukaga nayo ugoka paka right uri miyo hwaini ukiinuka driver uyu ri okira thaa 10:30 kana thaa 11 ambiriria wira wa gutwarithia ngari ino atwarithagia ngari no ginya thaa 4 kana thaa 5 koguo throughout all those hours more than 12 hours everavaraini koguo ni no gukorwo training a special training ta driver uri korwo na ki na baravaraini mathaa maingi maundu maria maragomera ginya matereva maitu magacungirira ginya kugia na accident ri ni tondu one ni maraikara muno baravara mathaa maingi secondly andu aya ona ni andu mena stress iria makoragwo nacio mena maundu maria maramagomera hindi iria guoka ati dereva ucio ni atuika bara ni atinda baravara na ni aga mbeca cia keri ginya cia mwene ngari ni cia ngari tondu wa morito maria mekuo ri undu ucio ni ukuona to ugituma ginya rucio akaroka wira
riu hakinya handu tukona atiriri nginya ngari citu cirakoma muno ni tondu ni turathie tukiagaga matereba. Thank you. Reka tuigue mwena wa ene matatu moritũ namo nĩ marĩkũ tondũ he nĩ maingĩ. Thank you muno. Niĩ nguga atĩrĩrĩ maũritũ marĩa twĩna mo ndagĩka ĩno ũngĩanjĩrĩria nginya kĩthirikari ũrore twĩna minister wĩtagwo Chirchir gũtirĩ mũndũ wa twĩna PS ĩtagwo Daga kuma Murkomen yoka nĩ orire Murkomen uma nĩ orire gũkinya rĩu Chirchir kuma ingĩrire mũtirĩ makona ndarĩ eka mũcemanio na ũmwe na mũndũ wa matatũ Chirchir na ndarĩ yahona invitation yo nĩ ĩmwe kuma kũrĩ andũ nĩ mũgeretie nĩ tũgeretie na ndanyitĩkaga ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ arũgamĩrĩra rũhonge rũrĩkũ ũgĩkorwo ndangĩaria na ene matatũ na ũtongoria wa matatũ ta rĩu nĩ tũkoretwo na nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ ambunge tondũ nĩ twĩtĩtwo nĩ petitions committee na tugathiĩ bunge na tukaria nao mathĩna marĩa twĩ namo nĩ twĩtĩtwo nĩ transport committee na twĩ njĩra ya gũthondeka mawatho arĩa tũrenda macenjio no nĩ wona ministry ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtongoria maũndũ maya nĩ ererekeirie ũhoro ũcio rĩu gwakĩrigwo atĩrĩrĩ commitment ya thirikari kũrĩ kũgarũra maũndũ ũrĩa mahana ĩha tondũ ndakwĩra nama ona kaba rĩrĩa Murkomen arakĩrĩ kuo at least nĩ ndaiguire arehe kaũndũ kau ga telematics maũndũ macio ma kamera mekwaragĩrĩrio hau nĩ one of the drivers na o kwarĩrĩria tu nĩ aririe na kiuga nĩ tũgwĩkĩra mawatho ma cashless na telematics no ũhoro wakinyire ha to mwena wa commitment ya thirikari hatirĩ no at least bunge nĩ tũrona kwĩna commitment ĩroneka ĩkĩanjia gũka na no mũno kĩrĩa kĩratũma wone bunge ĩkĩingĩrĩra maũndũ maya nĩ ũndũ wa ũhoro wa insurance na niĩ mama ndakwĩra mbere ya Ngai ta rĩu niĩ last week ndatũmĩirwo irũa atĩ kũ mũndũ njagĩrĩirwo nĩ kũrĩha $7,000,000 mũthii atĩ warĩ ngari-inĩ yakwa mwaka wa 2021 niĩ gũtirĩ cira ta ũcio njũĩ ndĩrarokeirwo na marũa na ndĩraheo mĩthenya 7 either ngorwo ndĩmũrĩhĩte kana moke matahe ngari ciakwa na mathiĩte nginya NTSA makoya logbook ciothe iria ndĩ nacio magatwarĩra jaji igoti-inĩ na jaji akauga mũnyite ngari ici ciothe mwendie mũrikabe $7,000,000 na hĩndĩ ĩyo niĩ ndarĩ na insurance na makaindicate harĩa wega mũno ndarĩ na insurance ya direct line no magacoka mwena ũyũ ũngĩ mageka atĩa makauga niĩ ndĩhe rĩu kĩũria gĩkaingĩra atĩrĩrĩ niĩ ndakĩrĩ na insurance yake na nĩ wetirwo cira ũcio ũgĩthiĩ na mbere igoti-inĩ niĩ ndiĩtĩtwo koguo mwena waku ndweteteirio na hanini niĩ gũtirĩ handũ ndĩteteire no ndagĩka ĩno ũguo tũhana mĩthenya 7 nĩ ĩthirĩte koguo rĩu marawindana na ngari ciakwa koguo no imagine rĩu harĩa ndĩrĩ as I speak now ngari ciakwa ciĩ mabichoni harĩ irĩ garage-inĩ handũ kana kĩwĩa hasi-inĩ handũ ndikwenda kuga tondũ nĩ igũgĩtahwo na ciendio na mataha ngari ya $7,000,000 ndakwĩra nama ona ũngĩona karatathi kau ũrĩa kandĩkĩtwo ihetwo value ya $700,000 mekĩte nginya valuation indo cia nyũmba na ndirĩ ndona ya gwakwa na makera jaji ena microwave ya 2,000 ena sofa set cia 10,000 niĩ ndiũĩ macioneire kũ na ndirĩ ndakona sofa set ya 10,000 no ndiũĩ nĩ mokire na makĩmĩona nginya gĩtanda mandĩkĩte indo ciothe cia nyũmba yakwa na matirĩ moka na makaheo order so ũrĩa ndĩrageria gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mwene matatũ kwanjia na Mwangi ũyũ wĩ haha chairman wa Super Metro atarĩ na marũa teo na jaji agetĩkĩra nĩ mathire gwake na makĩona sofa set na kĩna kamera thiĩ imũtahe koguo ũguo ũranyona haha nginya gwakwa ndikaraga gwakwa bona rũgamĩra
reka tamba tuikirie tumenyithie mwirori itu mamwe ma maria turathi na mbere na kumuhaririria thaa 7 wona twacoka tucokererie nawe tamba tuikirie tukumenyithie matemu ma mohoro maria turi namo tucokererie. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka kamera yangu ikatike? Ai bwana murume ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. We utoire wiriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima kwa na 300 guku mwingi ukarema na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagukurime watermelon mababae na oiga tofori 300 tikia ni mugunda eke mwe na wina ready title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne hao ne tothie riu tukarega buri ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000 Hore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Wĩimbo nyondo-inĩ hakuhĩ na guoko no ũkorwo ũrĩ ndariri ya mũrimũ wa kansa ya nyondo. Rangi wa nyondo gũcenjia na gũtuĩka wa orange kana kũigua ruo mũthia-inĩ wa nyondo kana nipple no ikorwo irĩ ndariri cia kansa ya nyondo. Cerera ndagĩtarĩ narua na mĩtũkĩ ũngĩona ũgarũrũku o wothe nyondo-inĩ ciaku. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia.